Mĩnoga ya kũramata mũmera wa macani hamwe na kwĩima kũingĩ nĩ thogora ũtaigana kũrĩhĩka mĩhuko-inĩ ya arĩmi, na rwĩmbo rwa mathogora matariĩ ta banga mũtuĩku no ruo rũtaniaraga tũnũ-inĩ twa arĩmi a macani. Ĩndĩ kamwene nĩ kohonio rĩu kaya gũkorwo gakĩonekana nduma-inĩ ya mĩtandiũko ĩno, kuona Minista wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri nĩeranĩire kwambika ũthuthuria ũrĩa gũkorwo ũkĩhithũria turianime tũrĩa tũkoretwo tũgĩcũngĩrĩria kũhorokera kwa mathogora maya. The farmer is crying throughout. Are you aware of that? See, all of us are aware that this farmer is, I cannot say they are complaining. They have genuine complaints and they must be listened to. Mwangi ningĩ nĩaugĩte nĩarecũrania gũkorwo agĩthũrima ndoco iria ikoragwo igathĩkĩirwo wendia wa macani, na nĩguo gũtigĩrĩra thigino ya arĩmi ndĩnorĩra thĩ. Ndeto ĩrĩa yũkĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa wendia wa macani gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro IATA, Albert Otochi. We want to look at this 38 taxation, levies, taxes, fees. We want to look at all of them once again and see how they are affecting the pocket of the farmer, how it is translating to the cry of the farmer. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo gatũrũ-inĩ guoka nĩ wendia wa macani mairũ. Thogora ya macani maya ĩkĩiyũkia gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ 100, na kũrĩa macani maingĩ makoragwo makĩendio mabũrũri-inĩ ma Egypt, UK, Pakistan, Afghanistan, Iran, Sudan, Yemen, o ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Arabu. Mũigai wa Gathũngo, mohoro gĩtaũ.